Twagũtĩĩa mũno Ngai witũ we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Hotanĩra mbara ciothe mũthamaki wa athamaki, cia kĩhumo gĩakwa kũrĩa njiarĩtwo na kũrĩa ngũrĩire. Hotanĩra mbara ciothe cia kũrĩa ndanaingĩria magũrũ maya makwa. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Roho mũũru ũrĩa ũthingatanaga na niĩ ũingate nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Noguo noguo ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rũa mbara ciao ciothe cia ihumo ciao. Kũrĩa guothe manaingĩra na magũrũ mao marũĩrĩre. Kũrĩa makũrĩrĩire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũĩrĩre. Kũrĩa mahikanĩtie na kũrĩa mahikĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũĩrĩre. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ ũhoti mũingĩ na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana kũrĩ andũ wakũmba, tũrĩ andũ wakũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Ririkana we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ. Ririkana we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkwendete na nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe. No nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ tũtikinyanagĩria ithimi. No twakũhoya ũtũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai ndũkae gũtũninanĩria hamwe na andũ arĩa aganu. Ndũkae gũtũninanĩria hamwe na andũ arĩa matagũtungataga. Jehova nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire kuona hinya na ũnene waku. Nĩ twanakũhoya ũhonie mĩĩrĩ ĩno itũ ũkamĩhonia. Nĩ twanakũhoya ũtwehererie mĩrimũ na ũgatwehereria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhotanaga mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũĩrĩra rũcinĩ rũrũ Mwathani. Rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai. Rũĩrĩra kanitha waku Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũtigithũkanie na wara wothe wa Caitani nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono nĩ tũciehereire Mũrungu mwega. No nĩ twahoya ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rũcinĩ rũrũ Mwathani twatheria na twamũra kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũkĩhoya ona gũthererio mĩĩrĩ ĩno itũ, tũkĩhoya ona gũthererio meciria maitũ ona ngoro citũ, nĩgetha tũgacĩre wĩra-inĩ waku Ngai. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ Ngai, tũgĩkwĩra tũiguĩrĩre tha, tũgĩkwĩra tũririkane. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Tiga kũrora na ũtige kũrakario nĩ ithuĩ, na hĩndĩ ya maruo na mathĩna ũtige kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ũhũthũ witũ nĩ ũĩ. Jehova ngoro ici nĩ ũĩ rĩrĩa irathugunda gũtorania, o na rĩrĩa itoretio. Nĩ ũĩ meciria maitũ rĩrĩa mareciria moimĩranĩte nawe, o na rĩrĩa tũreciria ũhoro wa maũndũ ma thĩ. Na tondũ nĩ ũiguagĩra andũ aku tha tũiguĩrĩre tha Ngai. Ndakũhoya rũcinĩ rũrũ ũnjiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa mũthamaki wa athamaki tũgomanĩte nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Mĩbango yothe ĩrĩa tũrabanga mũthenya wa ũmũthĩ reke ĩkinyanĩre. Mabataro maitũ mothe nĩwe twanengerana karĩ we, tondũ ũratwĩrire thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ maũndũ mothe tũmaroragia na kũrĩ we. Maruo maitũ twamaroria na kũrĩ we, mathĩna maitũ twamaroria na kũrĩ we, mĩrimũ itũ twamĩroria na kũrĩ we. Andũ othe maroragia mabataro mao na kũrĩ we. Ona ithuĩ ririkana tũrĩ ciana ciaku, tũrĩ andũ aku Ngai, na nĩ ũtũhete wĩra wa kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Maruo mothe na mathĩna mothe ma kĩgongona nĩ ũmoĩ, no twamaroria na kũrĩ we Mwathani. Tũhotanĩre Ngai we ũiguaga tha, tũhotanĩre Ngai we ũrĩ ũhoti, tũhotanĩre Ngai we waragia na ũkahotana. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa othe maraturwo nĩ mũtwe, ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa othe arwaru. Ririkana andũ aku athuri na atumia na anake na airĩtu, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marwarĩte rũcinĩ rũrũ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ marĩ na ruo rwa mĩtwe, nĩ kũrĩ marĩ na ruo rwa mĩgongo na nda, nĩ kũrĩ moinĩkangĩte mahĩndĩ mao. We ũhonanagia mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We ũiguanagĩra tha maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, mehererie ruo rũrũ Ngai. Jehova Ngai ndũkae kũnina andũ aya, nĩherete mawĩhia na mawaganu maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu we ũthamakaga thamaka, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, harũrũkia hinya na ũnene waku na ũtorania waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe Ngai kĩgongona kĩa ma, twathaitha rĩtwa rĩaku itheru na nĩ rĩrĩ hinya twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya. Rĩrĩa tũrĩ na maruo nĩ ũĩ, rĩrĩa tũrĩ na moritũ nĩ ũĩ, rĩrĩa tũrĩ na mathĩna nĩ ũĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ twaingĩra mathibitarĩ-inĩ kũrĩa tũĩ na kũrĩa tũtoĩ. Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, nĩ kũrĩ arwaru makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Andũ aya othe ndamanengera na moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, ngĩregana na mĩrimũ ĩno me thĩinĩ wayo ya ndaimono, ngĩregana na ndwari ici irekereirio thĩinĩ wa andũ aku Mwathani. Ndohora arĩa mohetwo na mĩnyororo ya Caitani, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ, ndatuanga mĩnyororo yothe ya mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ, arĩa othe marĩ mathibitarĩ, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ mathibitarĩ marĩa tũĩ na mathibitarĩ marĩa tũtoĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Ndũkae gũtũnina nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũkae kũnina athuri aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkae kũnina atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũthambie tũthere mũthamaki wa thamaki na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩgetha tũkinyanĩre wĩra-inĩ waku. Wega waku Ngai nĩ ũtũiganĩte, kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩtũiganĩte. Ndanengera na athuri aya Mwathani marĩ macini-inĩ, ndanengera na atumia aya marĩ macini-inĩ, ndanengera na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ macini-inĩ. Jehova Ngai we ũtũũraga muoyo, ndetie hinya wa kũruta andũ aya macini-inĩ nĩgetha matũũre mamenyete kwĩ Ngai ũhoyagwo, matũũre mamenyete kwĩ Ngai ũhonanagia, marute mathĩna-inĩ maya na maruo-inĩ maya. Arĩa marwarĩte Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ ao nĩ moragwo nĩ thayũ, mahe thayũ. Mĩciĩ nĩ yagaga gĩkeno, heana gĩkeno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, maririkane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũkũhonania rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ũkũhonania rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ matũũraga na mĩbira nda-inĩ ciao, makiumagara na makĩhũndũka. Nĩ kũrĩ matũũraga na macini cia matũ mĩciĩ-inĩ yao, makiumagara na makĩhũndũka. We Ngai ũiguaga tha, we Ngai ũhonanagia, we Ngai wĩkĩranaga hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu Mwathani. Nĩ kũrĩ mekĩtwo operation, nĩ kũrĩ mekuo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩciĩ, metereirwo makue nĩ andũ ao. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Thengia mũraika wa kũninana igũrũ rĩa andũ aya rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga, tondũ twakũhoya nĩ ũtũheaga, tondũ twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Thengia mũraika wa gũtũnina, thengia mũraika wa gũtũũraga, thengia mũraika wa gĩkuũ thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana arwaru aya othe marĩ mĩciĩ-inĩ, ndamaneana guoko-inĩ gwaku Mwathani. Aya maratungatwo nĩ andũ, aya mandĩkĩirwo andũ a kũmarora marĩ bũrũri-inĩ na marĩ nja ya bũrũri, ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ya diabetes, we Ngai ũhonanagia, we Ngai weheragia mĩrimũ, eheria mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa andũ aku, mĩeherie thĩinĩ witũ mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ya arthritis, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hingĩra marũngo-inĩ ma andũ aya, ũmekĩre hinya no mahotanĩre. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ya ibaba na mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte, nĩ kũrĩ marĩ na kansa, we ũhonanagia, we ũgarũranagia maũndũ. Nĩ kũrĩ mararũthĩrĩria makona gũthira, aya matiĩkua nĩ megũtũũra muoyo, nĩ makũrutĩire magongona maritũ, magetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We ũthaithagwo ũgathaithĩka. Ndathaithanĩrĩra andũ aya mũrimũ wa kansa, ndaregana na ruo rũrũ Mwathani, ndaregana na mathĩna maya Ngai wa igũrũ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahonia, ĩtĩkĩra kũmaririkana. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wanarahũra andũ makuĩte, maninĩte matukũ maingĩ mbĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, hinya nĩwe ũrekagĩrĩria. Honia andũ aya Mwathani, maririkane we ũiyũirwo nĩ tha, maririkane we ũiyũirwo nĩ ũhoti. Mũrimũ wa kansa rũcinĩ rũrũ nĩ twaũkanja na ndungata cia Ngai, twaũkĩrĩra na twaugĩrĩria, twaũrutũrũra thĩinĩ wa andũ aitũ, twaũrutũrũra thĩinĩ witũ, twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkũragwo nĩ kansa, gũtirĩ ũgakua nĩ HIV, gũtirĩ ũgakua nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ. We Ngai ũgitagĩra, ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩregana na mĩrimũ yothe ya Saitani, ngĩregana na mĩrimũ yothe ya ndaimono. Kĩgerio kĩrĩa ũgeretie andũ aya tũma mahĩtũke. We Ngai wa igũrũ, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai we wĩ Ngai, Ngai we wĩ Ngai, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, Ngai we ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ndathaithanĩrĩra andũ aya othe Mwathani, athuri aya marathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa, nĩ tondũ wa prostate cancer, nĩ tondũ wa kansa cia mĩmero, nĩ tondũ wa kansa cia nda. We mũrĩithi mwega, honia ironda ici, reke ironda ici ciũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno, tondũ nĩwe wamĩũmbire, nĩwe wamĩkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa ũgathĩkanĩtie ciĩga cia na thĩiniĩ, nĩwe ũĩ harĩa mĩrimũ ĩno ĩrwarĩte. Thengia mĩrimũ ĩno Ngai, igua tha mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndanengera na atumia aya moko moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ atumia matũire moirĩte thakame, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke riurĩro rĩao rĩtume. Nĩ kũrĩ magiĩtwo nĩ fibroids na ndeno ĩgathũka, Mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, maruo na mathĩna maya atumia aya maragerera thĩinĩ wamo, nĩ ndamakanja rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya marwarĩte kansa mahonie, Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũiguaga tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha. We ũiyũirwo nĩ hinya, we ũhonanagia, we ũrahũrirwo mĩtũnda wĩ wiki ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra mĩrimũ ĩgathenga, we ũthamakagĩra mathĩna magathenga, we ũhutagia arĩa mohetwo makohorwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai witũ, honia atumia aya, honia anake aya na airĩtu aya na ciana nyinyi othe, ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra Ngai ũmaririkane, ngĩkwĩra Ngai ũmatoranĩrie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ moinĩkangĩte mahĩndĩ mao nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara, angĩ nĩ kũhĩngwo makagwa, angĩ nĩ kũgwa nyũmba-inĩ ciao, angĩ nĩ kũgwa bafu, angĩ Ngai kĩgongona kĩa ma no gũtegwo ũguo makagwa, makoinĩkanga mahĩndĩ na makarema gũcokana. We ũnyitithanagia nyama, we ũnyitithanagia mahĩndĩ, ndathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ ngĩkwĩra maririkane. Ngai, herete mawĩhia na mawaganu ma andũ aya. Ririkana ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta nĩgetha ngue mĩrigo ya kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndakua mĩrigo ya mĩrimũ rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra ũririkane arĩa othe marwarĩte, ngĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na ruo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na andũ aya, Ngai. Honania, mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ kũrekereria hinya wa kũhonania. Ndatheria itanda iria andũ aya makomete, ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndacera wondi-inĩ ici ciothe, ndambararia moko makwa na igũrũ, ngĩrathimaga athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩmeraga mokĩre metware, nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aya morĩtwo nĩ mwĩhoko, mahe mwĩhoko. Aya matarĩ na gĩkeno, mekĩre gĩkeno. Aya ahinyaru, mekĩre hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiguaga tha, iguĩrĩra andũ aya tha. We ũhonanagia, Mwathani, honia athuri aya, honia atumia aya, honia anake, honia airĩtu, honia ciana nyinyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, na tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, na tondũ Ngai nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha, reke ũtorania waku wonekane, reke hinya waku wonekane, reke thayũ waku wonekane. Nĩ thengio, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ andũ arĩa othe matungataga arwaru na ngoro theru na meciria matheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao matekũnegena kana matekũnuguna. Ndamaiga moko-inĩ maku, hinya wa moko mao nĩguo ndatheria na thakame ya Jesu Kristo. Ndatheria moko mao na thakame ya Jesu Kristo, ndamathĩrĩria hinya mwerũ magĩtungata arwaru aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Tweiga moko-inĩ maku, Mwathani, tũgĩkwĩra ririkana mabataro maitũ, ririkana mathĩna maitũ rũcinĩ rũrũ. Ririkana, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ gũtũthura ũtũthurĩte na ũgatwamũra, nĩ gũtwĩhokera ũtwĩhokeire wĩra ũyũ o kwa ihinda inyinyi. Twakwambararia mũno, twakũgoca mũno, twagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Ndacera mathibitarĩ mothe marĩa arwaru makomete, tuĩka wa kũmahonia, Ngai witũ. Ndacera mĩciĩ-inĩ yothe kũrĩa kwĩna arwaru na mĩrimũ ĩtiganĩte, wĩgocithie, Ngai, wĩgocithie, mũrĩithi mwega, Jehova mũthamaki wa thamaki. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩruta thĩnjo igũrũ rĩa andũ aya marĩ na mĩrimũ. mĩrimũ mĩritũ nginya andũ ao makaga mwĩhoko. Mahe mwĩhoko nĩ tondũ nĩwe mwene mwĩhoko, mahe thayũ nĩ tondũ wĩ mwene thayũ, mahe hinya nĩ tondũ we nĩwe wĩ hinya mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩkwambararia mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũthingu Jesũ witũ, wĩ mwagĩrĩru mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We wĩ Ngai ũtacenjagia, ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. Twakwambararia twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twoiga tũgũtũra tũkwambararĩtie, tũgũtũra tũkũnenehetie, tũgũtũra tũkũgocete. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ũrogocwo na ũrokumio, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hugĩte tũtikainainamĩrĩre Ngai ĩngĩ, gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra. We nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire, we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, we nĩwe tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru, we nĩwe tũgũtũra tugĩte wĩ mũthingu. Gũtirĩ ũhotani ũngĩ ũngiuma handũ hangĩ tiga o harĩ we Jehova Jire, Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ Jehova. Nĩ twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa magongona marutĩtwo nĩ tondũ witũ, mangĩ marutagĩrwo ihumo-inĩ citũ nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, mangĩ marutagĩrwo ihumo-inĩ citũ nĩ arĩa mahikĩte kuo, magatũrutĩra magongona moru nĩgetha tũkue tũthire. Nĩ ndakanja magongona maya mothe mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgo wothe no ũragũri ũrutĩtwo, ũkarutĩrwo nyũmba-inĩ citũ, ũkarutĩrwo mĩgũnda-inĩ itũ, ũkarutĩrwo mawĩra-inĩ maitũ. Nĩ twaregana na magongona maya, nĩ twakararia magongona maya, twamathatia rũcinĩ rũrũ, twarĩria mĩgũnda itũ na nyũmba citũ kiugo gĩa gũtũra muoyo, kuohorwo ciohoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Indo citũ ciananyitwo mĩgwate nĩ ahoi mĩhianano, indo citũ ciananyitwo mĩgwate nĩ arogi nago na aragũri. We Ngai ũtũraga muoyo, mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũnyitwo mĩgwate, indo citũ itikũhotomio nĩ ahoi mĩhianano, indo citũ itikũnyitwo mĩgwate nĩ ago na aragũri. Ona arĩa manakinyithia magũrũ mĩgũnda-inĩ itũ, ona arĩa manakinyithia magũrũ nyũmba-inĩ citũ, magacioha na magaciarĩria gĩkwao. Twagarũrania mĩario ĩno, mĩario ĩno twamĩgarũrania na twamĩcokia kũrĩ eneo, ĩthiĩ haraganie kwao, maga kwĩrira na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano gatagatĩ-inĩ ka matũũra mothe marĩa tũrĩ na marĩa tũrĩthiĩ na marĩa tũgatũũra. Tũgetigithũkania na ndaimono ciakuo, tũgetigithũkania na nene a ndaimono akuo, tũkoiga rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ rĩhotanĩte na Ngai witũ nĩ mũtugi. Matũũra marĩa tũikarĩte, ũhoi wothe wa mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro naguo, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na ago na aragũri kũrĩa tũraikara na kũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igongona ciothe ciambararagio cia Ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mambararagia igongona ici. Twĩ guoko gwaku Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũhotanaga, kũrĩa kũharaganagia mĩhianano yothe. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa tũhoyaga na akaigua, Ngai ũrĩa tũhoyaga na agatũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa tũciaranĩirwo nao na nĩ mambararagia ngai cia Baali. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa twĩtanĩtio nao na nĩ mahoyaga mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa mambararagia ngai cia Baali mahikĩte gwitũ kana mahikanĩtie gwitũ mĩciĩ, twĩtigithũkanĩtie na ngai ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩa mahoyaga mĩhianano. Ona bũrũri-inĩ ũyũ waku Mwathani, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩa marambararia mĩhianano, ya arĩa marutĩte magongona ma mĩhianano, arĩa mambararĩtie ngai cia Baali, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ nao. Ona arĩa moete itĩ na ũhoi wa mĩhianano na magongona maritũ marutĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ndaharagania mĩhianano yothe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ndaharagania ũgo wothe na ũragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mainamĩrĩire ndaimono nĩgetha meyoere ũnene, nĩgetha meyoere ũthamaki, magongona mao mohinga, magongona mao ma thakame, tũtirĩ ngwatanĩro namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũthamakaga, thamakĩra bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, thamakĩra bũrũri ũyũ, ndũrĩ moko-inĩ ma itonga, ndũrĩ moko-inĩ ma arĩa marĩ igweta, ndũrĩ moko-inĩ ma arĩa moĩkaine, wĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra bũrũri ũyũ. Ũhoi wothe wa mĩhianano wambararĩte, magongona marutĩtwo ma kũguoyohia andũ, ma gũtũma andũ metigĩre arĩa angĩ, nĩ twamaharagania. Ndaria mwaki wa roho na thakame ya Jesu Kristo bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani, hotanĩra bũrũri ũyũ Mwathani. Roho wa ũhinga nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa kwĩhĩtanĩra, roho wa gwĩcirania ũru, roho wa gũita thakame nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ndahoya kũhithwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa, ona ciana ciakwa cia kĩroho na arĩa tũrĩ wabici nao. Twahoya kũhithwo nĩwe thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetia rũirigo rwega rwa thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai witũ, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ mbara citũ nĩ ũrũĩte, nĩ ũtwehereirie ũru wothe. Twetiganĩria moko-inĩ maku, tũĩ ũgitĩri nĩwe ũgũtũhe, tũĩ hinya waku nĩ ũkuonekana igũrũ ritũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, twehererie mĩhĩnga yothe ya ndaimono, maũndũ marĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie reke makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtiĩkua premature death, tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo, tũgocithagie mawĩko ma Ngai. Mĩtego yothe tũigĩirwo ya ikuũ nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyambo ingĩambwo itingĩtũnyitia, ũru ũngĩathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, ithuĩ ndũngĩtũnyita na ndũngĩtũkora. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na gĩkeno kĩa Jesu Kristo gĩgakorwo kĩrĩ igũrũ rĩakwa. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Nĩ kũrĩ kwao andũ nĩ ũtukũ, angĩ kwao nĩ mũthenya, angĩ nĩ gũkĩa kũrakĩa, angĩ nĩ gacai maranyua ka rũcinĩ, angĩ nĩ ranji mararĩa, tondũ mathaa matiringanaga. No nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ, tondũ thĩ ĩno ndĩkoragwo moko-inĩ ma mũndũ, ĩkoragwo moko-inĩ make. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega, na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Twetigithũkania na mbara ciothe cia Caitani, na twetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, twetigithũkania na mĩbango yothe ĩrĩa ndaimono ĩtũbangĩire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetigithũkania na mĩrimũ yothe ya Caitani, twetigithũkania na mathĩna mothe ma Caitani, twetigithũkania na mathirĩ mothe ma ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre, Ngai witũ atũrĩithie na atũmenyerere, na Ngai ũyũ atwarane hamwe na ithuĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iganwo nĩ wega wa Ngai, njiganwo nĩ wega wa Ngai, tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara-inĩ ĩyo yaku, wĩra-inĩ ũcio waku, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtũũra e mwĩhokeku igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo na Ngai witũ arotũririkana mũno. Ngai aroririkana ciana citũ, Ngai aririkane anake aitũ, Ngai aririkane airĩtu aitũ, Ngai aririkane tũniece twitũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai eke maũndũ mega igũrũ rĩa ciana iria tũrĩ nacio. O kũrĩa marĩ mathukuru, o kũrĩa marĩ mawĩra, Ngai amagitĩre na amarũĩrĩre, na Ngai witũ amahotanĩre. Mwathani arogocwo mũno. Jesu nĩ mũthamaki, arotũra athamakĩire meciria-inĩ makwa, arotũra athamakĩire meciria-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩa na thayũ na ũgĩe na gĩkeno na ũgĩe na kũiganĩra, nĩ tondũ Jesu arũngiĩ mũrango-inĩ akĩũringaringa, na aingĩra ona wamũhingũrĩra akorwo tũkũyanĩte ndwĩkorwo ndwĩtwarana nake, no akora ngoro theru, meciria matheru, gĩkeno kiumanĩte na kũrĩ we, nĩ mũgũkorwo mũrĩ ngwatanĩro nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũtoranĩria. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa tũrathimĩtwo nakĩo nĩ Mwathani, ũtugi-inĩ na ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, tũnyitanĩire nawe, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime. Ngamwĩra karibu mũno, na ngera mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko, Mrs. Kariuki, karibu sana. Ngera DJ karibu sana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo inyuothe mwĩ karibu sana, na nĩ mwĩharĩrĩirie nĩgetha tũtwarane hamwe, tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe, tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũtũragia muoyo. Ithuĩ korwo thĩ no yũrie tũngĩakuĩte tene, ona tũtingĩakinyirie mĩaka ĩno twĩ nayo. No tondũ wa kũhithwo nĩ Ngai, tondũ wa kũhithwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ wa kũhithwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩkĩo wĩ hau, nĩkĩo ndĩ haha, tũrute wĩra wa Ngai. Waciarĩtwo gatagatĩ-inĩ ga ciana nyingĩ, ciana mwaciarĩtwo ndagĩka-inĩ ĩmwe, mathaa-inĩ mamwe, mũthenya ũmwe, Bwana asifiwe sana, mweri-inĩ ũmwe, mwaka-inĩ ũmwe, na nĩ makuire. No we ũgĩtigara, na ndwatigarire nĩgetha ũrĩe na ũnyue, ndwatigarire nĩgetha wĩhumbe, watigarire nĩgetha ũrũgame mwanya-inĩ na uge Jesu nĩ Mwathani. Nĩ gũthurwo wathurirwo. Gatagatĩ-inĩ ga ciana iria ciaciarirwo nyingĩ. Nĩ gũthurwo ndathurirwo gatagatĩ-inĩ ga ciana iria ciaciarirwo nyingĩ, iria ciaciarirwo mũthenya ũrĩa ndaciarirwo, ngĩthurwo na ngĩtĩkĩrĩka guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Ũguo ndiatigirio ndũre muoyo nĩgetha ndĩkenie, ndatigirio ndũre muoyo nĩgetha njuge Jesu nĩ Mwathani. Ũngĩrora andũ a rika rĩaku arĩa makuĩte, arĩa makuire mwĩ thukuru, arĩa mathirire mahikania, magĩtiga ciana, na we wĩho na mũtumia waku na ciana ciaku, watigirio nĩgetha kĩrĩa wĩnakĩo ũgocithie Ngai nakĩo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa meciria maku, ũtungate Ngai nakĩo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai athiĩ na mbere na gũtũririkana. Nĩ andũ aingĩ mũno ũĩ mwanaruta wĩra nao, age mate aku, ũiguaga ũciambĩrĩirie biacara akĩhinga, ũciandĩkirwo wĩra ona ndaikarire mĩeri ĩrĩ akĩbutwo, ũciandĩkirwo wĩra ona mũcara wa mbere akĩnyua akĩingatwo, no we ũrĩ o wĩra-inĩ ũcio, ona ũraritaire wĩra-inĩ ũcio nĩgetha ũgocithie Ngai. Maũndũ macio mothe ndwĩkĩtwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, wĩkĩtwo maũndũ macio nĩgetha ũtugi wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri-inĩ ũcio rĩ, ndũrĩ kũu gũthaka, wĩ kũu ũgocithie Ngai, wĩ kũu ũtĩithie Ngai, wĩ kũu nĩgetha uge Jesu nĩ Mwathani. Ndwatwarirwo kũu atĩ nĩgetha ũthiĩ ũgathũkũme. Ndwathire kũu gũteng'erania na mathaa, wathire kũu ũteng'eranie na ũthamaki wa matu-inĩ. Ũgocithie Ngai wĩ wĩra-inĩ ũcio ũraruta, ũgocithie Ngai wĩ matũũra-inĩ macio rĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũririkana, na Ngai witũ arotũma ũmenye na ũtaũkwo atĩ akũigĩte muoyo rũcinĩ rũrũ nĩgetha ũmũgocithie na ũmũtĩithie. Hau ũrĩ, hau ũrĩ, hau ũrĩ, wĩ hau nĩgetha uge Jesu nĩ Mwathani. Arĩria andũ a rika rĩaku, arĩria arĩa akũrũ na arĩa anyinyi, ũmere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Biacara-inĩ ciaku icio ũrutaga, kũrĩ andũ aingĩ mũno mũrutaga nao, gocithia Ngai biacara-inĩ icio, tĩithia Ngai biacara-inĩ icio, nĩ ũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũtungata-inĩ ũyũ Ngai ahete, reke ngocithie Ngai. Ndĩrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, Ngai hotithia gũkũgocithia, Ngai hotithia gũgũtĩithia. Ririkana ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, niĩ hana o rũkũngũ rwa thĩ, tondũ ngũmbanĩtie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. No nĩ ndagũthaitha ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, ũreke ngũgocithie, ũreke ngũtĩithie, ũreke ndũme rĩtwa rĩaku rĩambarare mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onawe wĩra-inĩ ũcio ũhetwo, ũrute na thayũ na ũrute na gĩkeno, no ũtĩithie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wambararithie ũthamaki wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete. Mũciĩ-inĩ ũcio waheirwo, ũrĩ mũthuri ũrĩ mũtumia, ndwatũmirwo kũu ũthiĩ ũkarumane, ndwatũmirwo kũu ũthiĩ ũkaharaganie, ndwatũmirwo kũu ũthiĩ ũkaninane, watũmirwo ũthiĩ ũcokererie mũthuri ũcio wega, ũcokererie mũtumia ũcio wega, ũcokererie ciana wega, Ngai akũhotanĩre na agwĩke wega. Watũmirwo kũu ũthiĩ ũtuĩke marũa mega megũthomeka. Watũmirwo kũu ũthiĩ ũtuĩke kĩndũ kĩega gĩa kwendeka nĩ tondũ wa riri wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Hau ũrĩ ndũkanahaire na ndũkanahanyarare. Area-inĩ ĩyo ũrĩ, area-inĩ ĩyo ũrĩ ndũkanamĩorote. Ĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ndataũkwo atĩ ndĩ haha nĩgetha ngũgocithie. By the way, ndũnokĩra nĩgetha ũthiĩ maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Wokĩrio nĩ Ngai nĩgetha ũthiĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, nĩgetha ũikare wĩ mũthingu, nĩgetha ũikare wĩ mũtheru, ũikare ũkĩgocaga Ngai, ũikare ũkĩambararagia Ngai, ũkĩruta wĩra waku mũthenya na ũtukũ, wĩ hau nĩgetha ũgocithie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana. Wĩra-inĩ ũcio ũrutaga ũmenyerere, biacara ĩyo ũrutaga mĩmenyerere, nĩgetha wĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũkĩgocithia Ngai biacara-inĩ ĩyo ũrutaga. Mwathani arogocwo. Mũciĩ-inĩ ũcio rĩ, ndakwĩra wĩ mũciĩ-inĩ ũcio nĩgetha uge Jesu nĩ mũthamaki. Ririkana ndũrĩ muoyo nĩgetha ũnyũrũrie Ngai, wĩ muoyo nĩgetha ũtĩithie Ngai. Niĩ ndĩ muoyo nĩgetha ngocithie Ngai. Ngoro ĩno yakwa yende Ngai mũno, meciria makwa mende Ngai mũno, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwambararie Ngai mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkiumagara na njĩra na ũkĩhũndũka, menyaga wĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, menyaga wĩ guoko-inĩ kwa mũthamaki wa thamaki, menyaga nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Ndũkanaire wĩra ũcio ũrutaga, ndũkanyarare biacara ĩyo yaku, menya nĩguo ũtũmĩte wĩra wa Ngai ũkinye haha ũkinyĩte. Ndũkeire na ndũkae kwĩhũthia, menya nĩ gũthurwo wathurĩtwo, nĩkĩo takuire rika rĩaku rĩgĩkua, nĩkĩo taninirwo, andũ makĩninwo hĩndĩ ya ng'aragu, no na hĩndĩ ya korona watigirio nĩgetha ũtĩithie Ngai. Mwathani arogocwo. We ona wakĩrwarĩte akĩrĩ kũhona wahonire, we ona wakĩonete onawe to ũgũthiĩ, githĩ ndwatigirio nĩgetha ũgocithie Ngai? Ona ni ndatigithirio nĩgetha ngocithie Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũrĩ na ũndũ mwega ũngĩcokeria Ngai ngatho naguo, nĩ ũrĩ na ũndũ wa gũtũma ũtungate Ngai na ngoro njega na meciria mega. Githĩ gũtirĩ andũ makuagĩra ndege-inĩ magĩthiĩ? Githĩ gũtirĩ andũ makuaga na mĩtino ya barabara? We wĩ muoyo, ĩra Ngai nĩ thengio. We wĩ muoyo, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. We wĩ muoyo, ĩra Ngai nĩ thengio. Gocithia Ngai na maũndũ maku mothe, na mũikarĩre waku ũrĩa ũtariĩ, ũgocithie Ngai naguo. Tĩithia Ngai nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũre rĩgocetwo na rĩtũre rĩambararĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17, na tareke twambe tũthome kamũraini ka 14 tondũ noho tũragĩkinyĩtie. We Jehova, honia na nĩngũhoneka, honokia na nĩngũhonokeka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ we nowe ngocithagia. Hau nĩho tũrĩ na ibuku rĩa Jeremia, atĩ we Jehova, honia na nĩngũhoneka. Ngĩgweta ciugo ici cia gũkinyĩrĩra, onawe cigwete na kanua gaku, onawe cigwete no cigwete wanĩrĩire, harĩ ũrĩa angĩkorwo nĩ ũkũhota kwanĩrĩra anĩrĩra, harĩ ũrĩa ũngĩhota angĩkorwo nĩ ũkũhota kugoiga. We Jehova, honia na nĩngũhoneka, honokia na nĩngũhonokeka, nĩ ũndũ we nowe ngocithagia. We Jehova, Bwana asifiwe sana, honia na nĩngũhoneka, honokia na nĩngũhonokeka, nĩ ũndũ we nowe ngocithagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia akĩaria kiugo kĩritũ, emenya na etaũkwo, akĩra Ngai, we Jehova honia na nĩngũhoneka. Ona kũrĩa ngũgurarĩte ngoro, Ngai honia nĩngũhoneka. Ona kũrĩa ngũgurarĩte meciria, Ngai honia nĩngũhoneka. Ona kũrĩa ngoro yakwa ĩgũtũkũyanĩte, ona kũrĩa ngũiguĩte ruo, Ngai honia na nĩngũhoneka. Njehereria ruo rwa mĩthemba yothe, njehereria ũru wa mĩthemba yothe, njehereria roho wa ũiru, njehereria roho wa rũmena, njehereria roho wa rũthũro, honia na nĩngũhoneka. Ĩra Ngai akwehererie nginya roho wa mateta, tondũ ũtũraga ũtetaga, wona andũ mathiĩte na njĩra ũkona nĩ arathime, na we ũkona ta ũcereirwo. Ndũcereirwo, ĩra Ngai akũhonie na nĩ ũkũhoneka roho wa mateta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Ngai akũhonie meciria na nĩ ũkũhoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jeremia agĩtaũkwo, akĩmenya mũgambo ũyũ nĩ ngũwaria na nĩ ngũuga. We Jehova, honia na nĩ ngũhoneka, honokia na nĩ ngũhonokeka, nĩ ũndũ we nowe ngocithagia. Ĩ nowe ngocithagia. Ona rĩrĩa ngwĩte Ngai nĩ ũngitagĩra, ona rĩrĩa ndĩ mĩnyamaro-inĩ Ngai nĩ ũngitagĩra. Ũguo nĩ ngũkũgocithia maũndũ-inĩ mothe. Tiga kũmaka nĩ maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, tiga kũmaka nĩ maruo marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Na kaingĩ na kaingĩ mũndũ ageragĩra ruo-inĩ na mathĩna-inĩ nĩ maũndũ make. Maũndũ macio maku matirĩ guoko-inĩ gwaku hĩndĩ ĩngĩ, me guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na nĩ ekũmahonia, nĩ egũkũhotanĩra, Tondũ nĩ Ngai nĩ egũkũririkana nĩ tondũ nĩ arĩ ũhoti. Ngai witũ arohonia meciria maku, Ngai witũ arokũhoneria ciana ciaku, Ngai witũ arokũhoneria mũthuri waku na mũtumia waku, Ngai witũ arokũririkana maũndũ-inĩ mothe, na Ngai akũhonie nawe wĩtĩkĩre kũhona, Ngai akũhonokie nawe wĩtĩkĩre kũhonoka, na wĩtĩkĩre kũgocithia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Territory-inĩ iria ũrĩ ũthurĩtwo nĩgetha ũgocithie Ngai. Ririkana Ngai akwamũrĩte nĩ tondũ wa gũkwenda, Ngai agũthurĩte nĩ tondũ wa gũkwenda. Jeremia agĩtaũkwo nĩ egũthiĩ rũgendo rũraihu na Ngai, nĩ egũthiĩ rũgendo rũraya na Mwathani, akĩmenya rĩu nĩ kũnyiha ekũnyiha, akĩmwĩra Mwathani kĩhonie niĩ na nĩ ngũhoneka, ona kũrĩa rũrĩmĩ rwakwa rũkũnegenete, Ngai ihonia nĩ ngũhoneka, ona kũrĩa meciria makwa megũtũkũyanĩte, Ngai ihonia na nĩ ngũhoneka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ, hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ mwega. Haha ti macindano, haha nĩ kwaria mũgambo wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, atĩ we Jehova honia na nĩ ngũhoneka. Uga na thauti nene ũgĩthoma kiugo gĩkĩ, we Jehova honia na nĩ ngũhoneka, honokia na nĩ ngũhonokeka, nĩ ũndũ we nowe ngocithagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ nĩwe tũgocithagia, Ngai ũyũ nĩwe twambararagia, Ngai ũyũ nĩwe tũgũtũũra tũtĩithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũtarĩ na ũhinga ngoro, na tũtarĩ na roho wa ũiru, na tũtarĩ na meciria mathũku. Ngai anaguũria njama ibangĩtwo nĩ ahunjia matũnganĩte, njama ibangĩtwo nĩ andũ a rika rĩaku matũnganĩte. Ngai anaguũria ũthũgũndĩirwo ũru, no Ngai agakũhonokia nawe ũkahonokeka. Ngai arotũhonokia na ithuĩ tũhonokeke mĩnyamaro-inĩ yothe, maruo-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũhonokie mĩrimũ-inĩ, tũhonokie mathĩna-inĩ, tũhonokie maruo-inĩ ma mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie, we nĩwe Jehova ũrĩa ũhonagia ngoro citũ na ikahoneka. Ngoro yakwa nĩ yahona, ngoro yaku nĩ yahona, meciria maku nĩ mahona. Tiga ruo rwa ngoro, tiga thĩna wa meciria. Ngai nĩ arakũgarũrĩra na nĩ akũgarũrĩire mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio wambagĩrĩria wona wakinya gatagatĩ, wona ta ũrarema, ĩra Ngai akũhe direction, ĩra Ngai agũcenjerie ũndũ ũcio. Ndũkome na ũndũ ũmwe, tondũ ũngĩũma na ũndũ ũmwe wahota gũkorwo ũgĩte makinya. Ngai witũ arokũhe ũgĩ, Ngai witũ arokũhe ũmenyo. We mũtumia ũyũ, we mwanake mũirĩtu, we mũthuri ũyũ, Ngai arokũhe ũgĩ, ũmenye Ngai e haha nĩgetha akũhonie, nĩgetha ũhoneke, ũigue mũgambo wake, ũwamũkĩre na ũtuĩke wa gũtĩithia Ngai. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ Ithe witũ, na Ngai witũ aromũgarũrĩra mũtũrĩre, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Moko maku ũkĩmarora ũguo nĩ marathime, moko macio maku nĩ marathime, macio moko ti ma kũhunithia, macio moko nĩ ma gũciarithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moko maku ti ma kũhunithia, indo iria ũnyitĩte na moko maku itikũhurunjwo nĩ ndaimono, itikũhurunjwo nĩ Caitani. Nĩ ndarega indo cia andũ a Ngai kũhurunjwo nĩ ndaimono, ona niĩ indo ciakwa itikũhurunjwo nĩ ũthamaki wa nduma, indo ciaku itikũhurunjwo nĩ ũthamaki wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciaku ikũhonera moko-inĩ maku na ikũhonokera moko-inĩ maku, tondũ nĩ thigino yaku. Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arokũhonokeria indo ciaku, Ngai ũyũ arokũnyitĩra mĩgũnda yaku, arokũnyitĩra mbeca ciaku, arogũcokeria kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko macio maku nĩ marathime, moko macio maku ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndoiga maya moko matikũhunithia rĩngĩ. Moko maya nĩ marutĩte magongona maritũ, moko Moko maya nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ marutĩte maciaro ma mbere, moko maya nĩ mehokekete. Ũguo noguo Roho Mũtheru wa Ngai ategwĩtĩkĩra indo ici ihurunjũke, ategwĩtĩkĩra kĩrĩa gĩ gĩaku kĩũre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ ũrutĩte, hinya ũrĩa ũrekereirie nĩ ũrekereirie, nakĩo kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrorũĩrĩra wĩra wa moko maku, kĩrorũĩrĩra indo iria ciĩ moko-inĩ maku, kĩrorũĩrĩra mĩgũnda ĩyo yaku wendaga gũtunywo, kĩrorũĩrĩra mbeca icio ciaku wendaga kũiywo na gũtunywo, kĩrorũĩrĩra mũciĩ ũcio waku wendaga kũharaganio. Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arondũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ muohore, we wĩ mũtherie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo ũgocithagie mawĩko ma Ngai. Menya we wĩ mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai ti wa gũthĩnĩka, mũrata wa Ngai ti wa kũrarĩra, mũrata wa Ngai ti wa gũtũũra mĩrimũ-inĩ ya heho, mũrata wa Ngai ti wa gũtũũra thĩna-inĩ. We wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai arogũtũũria na Ngai atũũre akũririkanĩte. Mĩnyamaro ĩno ĩrakũgia nĩ ĩtige gũkũgia. Roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ agĩũka gũkũnyamarũra, na nĩ akũnyamarũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Jehova, honia na nĩ ngũhoneka, honokia na nĩ ngũhonokeka, nĩ ũndũ we nowe ngocithagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Igua ũiganĩire na ũigue ũgĩte na thayũ wa Ngai, na ũigue ũgĩte na gĩkeno kĩa Ngai, na ũigue ũgĩte na wega wa Ngai, na ũmenye Ngai witũ nĩeharĩirie gũkũhonia nawe ũhoneke. Sorry, nawe ũhonoke, nĩeharĩirie gũkũhonokia nawe wĩtĩkĩre kũhonokeka, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩra atĩrĩrĩ, gerera njĩra ĩno nĩ ũkũhonokera haha, no ndarenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũhonoka nĩwe ũgũtua matua, kũhonokerio indo ciaku nĩwe ũgũtua matua, kũhonokerio mĩgũnda yaku nĩwe ũgũtua matua, kũhonokerio kambuni yaku we nĩwe ũgũtua matua. Werwo gerera njĩra ĩno gerera, werwo gerera mwena ũyũ gerera. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũũmia ngoro, tondũ Jeremia rĩu arorete kũhonoka, nĩoima mbara-inĩ, nĩoima ruo-inĩ, nĩoima mathĩna-inĩ, nĩoima ũũru-inĩ wothe ũrĩa naguo, tondũ nĩataũkwo nĩ Ngai. Ngai arokũririkana gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ acio mwĩ nao. Ngai akũririkana na akũhe bĩba na akũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gatagatĩ-inĩ ka andũ othe ũraruta wĩra nao, gatagatĩ-inĩ ka andũ othe ũikaranagia nao, ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tiga kuga andũ, tiga kũũria andũ mariugaga atĩa. Andũ mere we wĩ muohore, wĩ mũririkane. Itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu tigaga gũthiĩ cio, ĩtĩkĩra kũhonokeka, tondũ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtua matua. Iruga-inĩ rĩa mĩcemanio ĩtarĩ na kĩguni wĩra-inĩ wa Ngai, arata gũgũcokia na thutha ũthamaki-inĩ wa Ngai, arata gũkũnyũrũria gũkwĩra we nĩ wahonokire kũrĩ arĩa angĩ, tigana na maũndũ macio. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Jehova arokũhe ihonokero rĩega nawe wĩtĩkĩre kũhonokeka, tondũ ũngĩkĩrega kũhonokeka gũtirĩ ũteithio ũngĩ ũngĩkĩona. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia 17 mũraini wa 15 atĩrĩrĩ, andũ manjũragia ũũ, ndũmĩrĩri iria ciumaga harĩ Jehova ikĩrĩ nakũ? Ta nĩ ikĩheanwo ũhoro wacio. Ndũgeterere ndũmĩrĩri ĩngĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova. Ũyũ nĩguo mũgambo wa Ngai ũrĩa arenda ũigue. Ndũkahane andũ aya moririe Jeremia, ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga kũrĩ Jehova rĩ, ĩkĩrĩ nakũ? Ta nĩ ĩkĩrekererio nĩgetha ndĩkĩmĩigue. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Ngai akĩhũthĩra kanua ka mũrĩithi, ndũmĩrĩri ĩgagũkinyĩrĩra matũ-inĩ maku. Ũguo waigua ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, na nĩ kũheo waheo ndũmĩrĩri ya Ngai. Werwo wĩtĩkĩre kũhonokeka, ona tokorwo nĩwe ũtũmaga indo ciaku igerere thĩna-inĩ, tondũ ndwĩtĩkagĩra kũhonokeka. Tokorwo nĩwe ũtũmaga ciana ciaku igerere ruo-inĩ, tondũ ndwĩtĩkagĩra kũhonokeka. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ wa kwĩrwo, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ wa gũtaragwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Atĩ andũ mamũragia atĩrĩ, maũndũ marĩa andũ atĩrĩrĩ, andũ manjũragia ũũ, ndũmĩrĩri iria ciumaga harĩ Jehova ikĩrĩ nakũ? Ta nĩ ikĩneanwo, ta nĩ ikĩheanwo ũhoro wacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wetereire kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩngĩ? Wetereire kũigua mũgambo ũrĩkũ ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka ona wanyũrũrio kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkamake. Na nĩ wega mũno we ũnyũrũragĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai gũkĩra we ũnyũrũragia andũ ũkĩmatwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, ũkĩmatwara ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Kaba we ũnyũrũragĩrio thamaki-inĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na we ũnyũrũragĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai gũkĩra acio matwaraga andũ nyũmba-inĩ cia ndaimono. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Andũ aya noyo megũka morie na makũrie, kaĩ ndũmĩrĩri cia Jehova ikĩrĩ kũ? Kwa ũmũthĩ ũtanarota, kaĩ ũmũthĩ ũtanarĩrio nĩ Ngai? Ũyũ nake wa iroto nĩ akinya. Bwana asifiwe sana. Ndũnarota ũmũthĩ atĩ ũrarotire? We anga nowe ũkĩrotaga. Atĩ ũronirio kĩnyũrũri kĩu kĩho na ndũkanamake. Niĩ nĩ njũĩ iroto cianyu nĩ cia ma. Niĩ nĩ njũĩ cioneki cianyu nĩ cia ma. Na nĩ mũhũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya iroto na cioneki, na itingĩirwo na itingĩnyararwo, no no inyararwo nĩ ũthamaki wa nduma. Ũguo wona ũkĩnyũrũrio, tiga kuona mũndũ ũcio, ona ũthamaki wa Caitani ũrakũnyũrũria. Tiga kuona mũthuri ũcio ũrakũnyũrũria, tiga kuona mũtumia ũcio ũrakũnyũrũria, ona ũthamaki wa nduma ũrakũnyũrũria. Tondũ nĩ ũthamaki wa nduma ũnyũraragia ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre, na ũmenye ũnyũrũragio nĩ andũ arĩa mũtarĩ a ũthamaki ũmwe, ũnyũrũragio nĩ andũ arĩa mũtarĩ ngwatanĩro, ũnyũrũragio nĩ andũ arĩa mũtagocaga Jesũ ũmwe. Waigua mũndũ ũranyũrũria kiugo kĩa Ngai rĩ, ũkamenya ndenda Ngai, ona ndoĩ Ngai, ona ndarĩ amũigua na ndarĩ amuona. Wona wetwo marĩtwa marĩa ũgwĩtwo rĩ, tiga kũmaka, mũtakĩrĩ o thamaki ũmwe no ũcio ũragwĩta marĩtwa macio. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ithuĩ twĩrĩgĩte kũrumwo, niĩ njĩrĩgĩte kũrumwo no atungatĩri amwe gũkũ Kenya. Ũyũ rĩ, ũyũ athiaga e wiki, nĩ ehotire, athiaga e wiki ta mbogo ya nduĩki, matũra moimanĩte thutha na mũka. Kaĩ eciragia atĩa? Bwana asifiwe sana. Ĩni, ti kaba kumana thutha na mũkaguo mũhonoku, kumana thutha na mũthuriguo mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona angĩtwo nĩ athuri athiĩ akagũrĩrwo gacaina hau ndathiaga. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka, towe wiki wĩragwo, nĩ kwĩragwo maũndũ maingĩ, nĩ waragĩrĩrwo mũno, ona mangĩ nĩ kũigua taiguaga. Ona kũngĩ nĩ wĩtagwo hũrĩ njũũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtagwo ngoro theru ma ya Yesu, nĩ wĩtagwo Maria mũtheru, nĩ wĩtagwo baba mũtheru, nĩ wĩtagwo maũndũ maingĩ. Tiga kũmaka, o no nĩ gũkorwo matirĩ, mũtirĩ a ũthamaki ũmwe. Ngai witũ akũrathime mũno na akũhotanĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Kaba kuma na thutha na mũkaguo mũhonoku gũkĩra kuma na thutha na akandũrĩrĩ. Kaba kuma na thutha na mũthuriguo mũhonoku gũkĩra kuma na thutha na athuri a ndũrĩrĩ, tondũ nĩ megũtũma wĩhie Ngai, nĩ megũtũma ume wega-inĩ wa Ngai, nĩ megũtũma ume kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ megũtũma ũteraini ĩrĩa ũgereire. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanahĩngĩcwo nĩ mũndũ meciria. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ũyũ ona angĩtwo kũndũ ndathiaga, athiaga o gwa kanitha yao. Nĩ maandĩko gwĩkĩrĩra arĩa mũrĩ a ũthamaki ũmwe, nĩ mekanagĩrĩra mũno tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũrathima na aromũririkana. Meria ndawa icio na irĩ ndũrũ-ĩ, ũcimerie wega icio cia kũnyũrũrio-ĩ, tondũ rĩu ũrenda kwaga kũnyũrũrio ũrĩa wĩtĩkĩtie na anyũrũririo nginya nĩ athĩnjĩri Ngai. Ũyũ aroigire atĩ no ake, atĩ no atharie kanitha, no awake na thikũ ithatũ na aũtharie na thikũ ithatũ. He! Ona gũkĩrĩ kũiguĩka ũndũ ta ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana. Matũ maku ta thiĩ wethe mbamba-ĩ, na wĩkĩre tũmaĩ-ĩ, ũciĩkĩre matũ, nĩgetha ndũkae kũigua rĩrĩ maũru marĩa maragia igũrũ rĩaku, gĩcambio kĩrĩa gĩkoragwo kuo igũrũ rĩaku. Ĩĩ nĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũcambagio tawe. Ndũgecirie atĩ wĩ mwega, atĩ ndũcambagio. We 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 we, gũtirĩ mũndũ ũcambagio tawe. Na andũ arĩa magũcambagia mũno nĩ arĩa mwanakorwo mũrĩ a thiritũ ĩmwe, nĩ arĩa managũkuhĩrĩria nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩo mokagĩrĩra mũndũ mũno, nĩo morotaga mũndũ mũno. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai witũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ndũgakue ngoro wehere raini-inĩ ya cioneki ti tondũ nĩ ũranyũrũrio. Joseph ndatigithirie kũrota. Bwana asifiwe sana. Jusufu ndatigithirie kũrota. Athire ona mbere na kũrota na o makĩnegenaga, o makĩaragia, agĩthiĩ o makinya marĩa athire o makĩnegenaga, o makĩaragia, agĩkinya harĩa akinyire o makĩnegenaga, o makĩaragia, magĩũka makĩmũinamĩrĩra o ũrĩa arotete, atĩ ndĩronire riũa na njata na mweri, kĩroto gĩkiuma, sangiria baba na mama, mwathani arogocwo. O ũrĩa arotete, atĩ mami ndĩrarotire, baba ndĩrarotire, riũa, njata na mweri ciothe ikĩnyinamĩrĩra. Woi, na ciahoyaga gĩa kũrĩa. Mathire kũmũinamĩrĩra maheo irio cia nda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩroto gĩaku no gĩkuma. Ũtugi wa Ngai no ũkuonekana igũrũ rĩaku. Thayũ wa Ngai no ũkuonekana igũrũ rĩaku. Wĩnyihia waku no ũkuonekana. Riri waku no ũkuonekana. Ngai witũ arokũririkana mũno na Ngai witũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkĩgĩe na hinya my sister, ndũkĩgĩe na hinya my brother. Na rĩrĩ ai, ndweterere tugo tũngĩ, ciugo ingĩ ndũra ndũrũ, ciugo ingĩ ciĩna ũritaritũ hanini, nĩgetha nawe ũkorwo wakinyũkia ikinya rĩmwe level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na no menya nĩ ũnyũrũragio mũno nĩ your sister in law. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Your sister in law moigaga mũka ũrĩa mũrogi wa my brother nĩoka, magacoka magakira na magoka magakũgeithia high five. Sasa my sister in law, sasa my sister. No mbere makuonera harĩa moigire mũka ũrĩa mũrogi wa my brother nĩ akinya. Bwana asifiwe sana. By the way, ona ndwĩre Ngai nĩ thengi tondũ maremagwo nĩ gũgũthinĩkania tondũ nĩ ũrĩ kanyamũ. Tũmaguta twa kwĩhaka ndũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ akũheaga. Ũkehaka ũkarura wega, ũgathakara wega, na moigaga nĩ mwana wa, nĩ mwanake ũrĩa witũ. Ta makoyũ ndarĩ ũndũ ũngĩ eciragia, no kũgũrĩra mũka maguta. No na harĩa ningĩ magwĩtaga mũrogi. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka. Ruo rũu ruothe nĩ rũgũthenga, na no ũgũthiĩ ũkinyũkĩtie ikinya gwa ikinya, no ũgũthiĩ ũkinyũkĩtie ikinya gwa ikinya, na no marĩmenya Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũnyũrũragio nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Ũkaigua your brother in law nĩwe ũragũkĩrĩra, nĩwe ũrakuorota. Your sister in law nĩwe ũrakũruma, nĩwe ũragũkĩrĩra. Na ndũkanamake, ona ndũkanacokanĩrie na mũndũ. Ona ndũkanamenyitĩre mahĩndĩ mere nĩ ũgwĩtĩkia niĩ nyumĩte kabete niĩ. Niĩ nĩ ũgwĩtĩkia ndĩ wa Nyĩrĩ. Ĩĩ, wanyonete ũtukũ, tigana nao. Ndũtige kũgiana na ndaimono. We atakĩrĩ we ũrakuĩra kĩrĩndĩ. Gĩakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩguo njiguaga andũ makiuga kũgwetagwo kũndũ kwĩrĩ, Nyĩrĩ na Kabete. Nĩ ũgwĩtĩkia ndĩ mũkabete we. Ndiũĩ nĩkĩ Nyĩrĩ na Kabete mekire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kwĩhĩta, tigana nao. Tiwe ũranyũrũrio, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. He kĩndũ kĩracaini thĩinĩ waku kĩramacina, Gĩtaratwarana na ũthamaki wao. Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ arĩ ũtugi, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ marĩkũragia, ũmũthĩ nĩ warĩirio? Nĩ ũheirwo ndũmĩrĩri ũmũthĩ mũroti? Bwana asifiwe sana. Ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna. Kwĩna Ngai. By the way, Ngai ndanogetio nĩwe. Nĩ ũkuona ona in-laws mangĩnogio nĩwe. Nĩ ũkuona ona arĩa maciaranĩirwo mangĩnogio nĩwe. Ngai ndanogetio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona arata aku mangĩnogio nĩwe. Mambĩrĩrie gũgũthengia itatĩ-inĩ na mĩcemanio-inĩ tondũ nĩ ũhonokire mũno. Ngai ndanogetio nĩwe. Ngai ndegũkweheria kĩama-inĩ gĩake. Ngai ndegũkweheria mĩrĩngũ-raũndi-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie. Twambe tũheo rwĩmbo o rũmwe rũnyinyi nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mũraini wa 16. Thĩinĩ wa Jeremia 17 rĩu kamũraini ga 16 tũthiĩ na mbere. Tũhe rwĩmbo DJ. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo ũtahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uga na ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika Ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na ngũgĩciria nĩ tũrakĩnyitanĩra wega na nĩ tũthiĩte wega. Na rĩu twĩ thĩiniĩ wa kamũraini ga 16 thĩiniĩ wa Jeremia 17 kamũraini ga 16. Jeremia chapter number 17 verse 16. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa, ndiĩyeheretie ũrĩithi-inĩ waku ngatiga gũkũrũmĩrĩra. Atĩ ndiĩyeheretie ũrĩithi-inĩ waku ngatiga gũkũrũmĩrĩra. Nĩ Jeremia ũraria. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa, ndiĩyeheretie ũrĩithi-inĩ waku ngatiga gũkũrũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ndigana kwĩrirĩria atĩ mũthenya wa kĩeha ũhĩke gũkinya. Ndigana kwĩrirĩria atĩ mũthenya wa kĩeha ũhĩke gũkinya. O mũthenya wa kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũĩ ũhoro ũcio, tondũ mohoro marĩa ndaririe na kanua gakwa nĩ marũngarĩte wega makĩiguo nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũraini ga 16. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa rĩ, ndiĩyeheretie ũrĩithi-inĩ waku ngatiga gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ũira wa ngoro yaku atĩ ndĩwĩyeheretie ũrĩithi-inĩ wa Ngai, ndũtigĩte kũrĩithio nĩ Ngai ũgatiga kũmũrũmĩrĩra, ndũtigĩte kũrĩithio nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti, ndũtigĩte kũrĩithio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ndũtigĩte. Ndũtigĩte kũrĩithio nĩ mwene ũhoti. Ndũngĩhota kwĩrĩithia we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũngĩhota kwĩrĩithia we, no ũrĩithirio nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na ndũtigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Jehova. Na nĩkĩo Jeremia aroiga ndangĩenda, na ndangĩenda mũthenya ũcio wa kĩeha ũhĩke gũkinya. Mũthenya ũyũ wa ruo ndangĩenda ũhĩke gũkinya. Ndũkanerirĩrie ũru, wĩriragĩrie o mawega matheri. Bwana asifiwe sana. Ndigana kwĩrirĩria atĩ mũthenya wa kĩeha ũhĩke gũkinya. Ona ithuĩ Ngai angĩkona ũru werekeire na kũrĩ ithuĩ, Ngai agatũhonokia. Ngai angĩkona mũtino werekeire na kũrĩ ithuĩ, mũthenya wa ũru ũke unange nyama ici na mahĩndĩ maya, Ngai tũhithe. Tondũ Caitani nĩ ahekaga maũndũ ma ũru magũkinyĩrĩre. Ngai twehererie maũndũ maya. Ngai ũyũ angĩkona Mũthenya ũmwe gũkĩe tu ũguo gũkĩe gũtuĩke atĩ ũrorete harĩa kũmomokerwo nĩ nyũmba, Ngai ũyũ nĩ atũhithe tondũ nĩ Ngai. Atĩ ũkorwo mũbango wa gũcinwo na mwaki nĩ mũkinyu, ngasi ĩtuthũkĩre nyũmba kũu ũrarugĩra, Ngai arokũhitha na arohitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra. O mũthenya wa kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno, kĩeha kĩa mũthiro wa thĩ, nĩkĩo Jeremia araria ũhoro wakĩo. No nĩ kũrĩ maũru mokaga magakora mũndũ, ũgatũngana na ũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire. Ngai arotũhitha. Ngai arotũhitha mĩtino-inĩ yothe. Ngai arotũhitha mathĩna-inĩ mothe. Ngai arotũhitha maruo-inĩ ma mĩthemba yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhitha na ahithe. Atĩ gũkĩe gũkorwo ũmũthĩ gũkũbangĩtwo nĩ ũgũkinyĩrĩrwo nĩ mĩtino ya barabara, nĩ ndwari nene. Ngai arotũhitha na Ngai atũhithe biũ. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũrĩa ũngĩkĩa ũguo atĩ ũkore biacara yaku nĩ ĩirwo, Ngai arokũhitha na agũtigithũkanie na ũndũ ũcio, na Ngai ahithe na andigithũkanie na ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũiguĩrĩra tha, tondũ nĩ kũrĩ mĩthenya ĩhĩkaga ya ũru yũke ũtũũro-inĩ waku. Nĩ kũrĩ mũthenya ũkoragwo ũteng'eranĩtie nawe wa gũtigĩrĩra nĩ wona ũndũ mũru. Naguo ũru ũyũ ũteng'eranĩtie nawe, kũngĩgakia mũthenya ũcio, Ngai agakũhitha. Ngai akahitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkĩaga mũthenya ũmwe ũguo ũgatũngana na ũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire, ũgatũngana na mĩici ĩragũtunya indo, Ngai arokũhitha. No mũthĩ ũyũ mĩici to nginya iye na mĩcinga, ĩraiyĩra wabici. Ũgekĩrwo mathabu ma mbeca ciaku na ũtonga waku. Ũgetererwo ciĩkĩre gĩkabũ-inĩ kĩmwe igathiĩ ciĩ nyingĩ. Ngai arokũhitha ũndũ-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja manatunywo indo, manenderio ploti rĩera, manenderio ploti itarĩ ho, no mwendia eranaga nĩ ploti njega njega. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũcio ũngĩgakĩa gũtuĩke atĩ nĩ ũgũtunywo ciringi yaku, Ngai agakũhitha mũno ndũkanae kuonekana, na Ngai akahitha mũno ndikanae kuonekana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa rĩ, ndiĩyeheretie ũrĩithi-inĩ waku ngatiga gũkũrũmĩrĩra. Ũguo ndũĩrĩra Ngai, tondũ nditigĩte gũkũrũmĩrĩra. Ũngĩona ũru ũgĩũka mbere tũhithe, ũngĩona mbara ĩ mbere tũhithe Mwathani, tondũ tũtingĩhota na tũtingĩtoria. Ũngĩona twerekeirio gĩkuũ-inĩ, Ngai tũhithe, no ũririkane tũrĩ andũ. Ũngĩona twerekeirio ũgwati-inĩ, Ngai twehererie ruo rũrũ. Tondũ tũtiganĩte na ũrĩithio waku, tũtiumĩte ũhonokio-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nditigĩte gũkũrũmĩrĩra, nditigĩte kuga Jesu nĩ Mwathani, nditigĩte kuga Jesu nĩ mũhonokia, nditigĩte kuga Jesu nĩ arĩ ũhoti. Ũguo ũngĩona ũru mbere, Mwathani hitha. Ũguo ũngĩona thĩna wĩ mbere, hitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai arokũhitha ũru ũcio ũteng'eranĩtie nawe ũguo atĩ mũthenya waku ũkĩe ũkore kwĩna ũru wa gũkora Ngai nĩ akũhithe tondũ ndũtigĩte kuga Jesu nĩ mwathani, ndũtigĩte kuga Jesu nĩ mũrĩithi, ndũtigĩte ũrĩithio wa Ngai. Mũthenya ũcio ũngĩkĩa wa gũtunywo mbeca ciaku, wa gũtunywo indo ciaku, Ngai witũ to mũthenya no ũgakĩa. Ũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩ kũhitha ndungata ici, ũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩ kũhitha. Ndingiuga ndũkanakĩe, mũthenya no ũgũkĩa, ũtheri no ũkuonekana na nduma no ĩkuonekana, no ũru ũrĩa wathĩrĩirio mũthenya-inĩ ũcio kana ũtukũ-inĩ ũcio, Ngai witũ akũhithe handũ ũtangĩonekana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ anakũhitha maũndũ maingĩ. Ngai witũ anakũhotanĩra maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra na arotũra akũririkanĩte. Tiga kwĩricũkwo ume wega-inĩ wa Ngai. Tiga kwĩhũka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Rũngĩrĩria njĩra ciaku harĩ Mwathani. Rũngĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ wahonokeire. Gĩkĩ nĩkĩo kĩna ũgitĩri waku. Gĩkĩ nĩkĩo kĩna hinya waku. Tondũ kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ. Nĩ ndĩratarĩirie ũhoro wa kĩgongona nĩ Gertrude Priscilla na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrarora ndĩrona nĩguo, ona niĩ ndironete ũguo. Nĩkĩo kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Kĩgongona nĩ kĩrĩ ũhoti wakĩo. Ndũkananyarare kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ gĩa kugithirie ihoya rĩa toba. Gĩkĩ ũrutaga magongona maku. Gĩkĩ ũrutaga sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi haha metha-inĩ ĩno ya John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigue thĩna. Mũthenya wa ũru ũngĩgoka, kĩgongona nĩ gĩgakũgitĩra. We ũtũrĩte ũnyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona. Ũguo gũtirĩ ũru ũrĩa ũrekagĩrio kũrĩ we ũrĩgũkoraga. Gũtirĩ mbara iria ĩrekagĩrio kũrĩ we irĩgũkinyagĩrĩra. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Ĩno metha ũrutagĩra gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi. Ĩno metha ũrutagĩra tithe yaku, sadaka yaku, sacrifice yaku. Ĩno metha ya kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus moko-inĩ ma mũrĩithi. Ũru ũngĩgoka, Ngai agakũhitha. Mbara ingĩgoka, Ngai agakũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũtigithĩirie kuga Jesu nĩ mwathani. We ũtarĩ warĩra Ngai ng'ũrũ na gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi. We ũtarĩ wagaya ona ndururu. Atĩ we ũrutaga 10 of 10%. Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra. Kĩgongona gĩkĩ kĩroruta wĩra wakĩo. Mũthenya ũyũ wa ũru ũngĩgakĩa, werekeire na kũrĩ we. Kũrĩ andũ makoragwo mabangĩirwo mĩtino. Mũtino ũcio ũngĩgakorwo ũbangĩtwo na gũtuĩke nĩ rũciũ, na wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, Ngai ũkareka kĩgongona kĩrũĩrĩre andũ aya, athuri aya, atumia aya, anake aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jeremia oigire niĩ nditigithĩirie ũrĩithio waku. Andũ aya nao matitigithĩirie mwathani. Andũ aya marutĩte indo ciao, marutaga indo ciao, megũtũra marutaga indo ciao. Ũguo ũru ũngĩgathugundwo werekeirio na kũrĩo, kĩgongona gĩkĩ marutagĩra gĩkamarũĩrĩra. Akorwo matitigithĩirie kuga Jesu nĩ mwathani, na ithuĩ tũtikoime Ngai-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaire ciringi ĩyo ũrutaga. Ndũkanone ta ũrutaga mbeca nyingĩ. Nĩ kũrĩ ũkũira kĩrĩa arutaga na kũrĩ ũkuona ta arutaga mbeca nyingĩ. Andũ nĩ mĩthemba ĩrĩ mwena-inĩ wa mũrutĩre. Mũgendi wa gatatũ na kana. Ndũkanone. Ndũkanaire kĩrĩa ũrutaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanone ta ũrutaga kĩndũ kĩnene kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũru ũngĩkerekerio na kũrĩ we, na kũrĩ we ndũkanagũkinyĩrĩre. Ũngĩkerekerio kũrĩ ciana ciaku itigakinyĩrĩrwo nĩ ũru ona ũrĩkũ. Ngai nĩ arĩrũgamaga na akarũgama. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ Ngai. Ngai ũngĩona ũru werekeirio na kũrĩ niĩ ona wa kũnina, tondũ nditigithĩirie ũrĩithi waku, ndũkareke njemanie naguo. Mĩtino ĩngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa, Ngai ndũkareke ĩnginyĩrĩre. Ũru ũngĩerekerio na kũrĩ niĩ, ũru ũngĩerekerio na kũrĩ niĩ, Ngai reke kĩgongona gĩkĩ kĩnjarĩrĩrie, ona niĩ ũririkane ndĩrĩ o mũmathia wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Ndikinyanĩrĩtie ithimi, onawe ndũkinyanĩrĩtie ithimi. Gũtirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai oririo kũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai, tondũ okĩte gũtĩithia ithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kuona twagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai. Rekei tũtige kuona tũrĩ a bata maitho-inĩ ma Ngai. Rekei twĩrege, tũnyarare mĩĩrĩ ĩno, tondũ nĩyo ĩtĩagĩra Ngai, nĩyo ĩtĩagĩra kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ũru ũngĩkerekerio na kũrĩ ithuĩ, Ngai witũ atũthare. Ũngĩgathiĩ ũkore handũ andũ maratwarwo nĩ maĩ, Ngai akũhonokie hamwe na ngari yaku na indo ciaku. Ũngĩgathiĩ ũkore kũndũ andũ maramomorerwo nĩ huho, Ngai akũhonokie ũru-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩgathiĩ ũkore kũndũ andũ mararathana moro-inĩ, Ngai akũhonokie mĩcinga-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩgathiĩ ũkore kũndũ andũ mena mbara marahũrana na indo na mahiga na indo, Ngai akũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa rĩ, ndiĩyeheretie ũrĩithi-inĩ waku, ngatiga gũkũrũmĩrĩra na ndikwĩyeheria. Ningĩ ndigana kwĩrirĩria atĩ mũthenya wa kĩeha ũhĩke gũkinya. Ndigana kwĩrirĩria atĩ mũthenya wa kĩeha ũhĩke gũkinya. Ariũ na aarĩ ithe witũ, ndũkanerirĩrie kuona ũru ũgĩkĩka mbere ya maitho maku. Ta reke ngwĩre, level ĩrĩa Ngai witũ anginyĩtie nĩ level ĩngenagia. Kwĩ mũthenya ndoimĩrire ũguo na ngari, ngĩrwo tamba ũrũgame haha warie na thimũ, na ndahũrĩirwo thimũ no mũrata ũmwe wakwa, ngĩona nĩ a insist mũno, ngĩrwo ĩhĩ, haha warũgama rĩ ti hega. Ngĩmenya harĩa mbere rĩ hena ũru wĩho, na setup ĩno rĩ nĩ ya ndaimono, neceteirwo ti gĩthiri ũceteirwo, ĩceteirwo mũndũ wothe wa Ngai ũkũgerera hau. Gwĩ thakame ĩbataranĩtie ya mũndũ wa Ngai. Ngĩrwo amba ũhoe, ngĩtheria bara ĩyo, ngĩmĩtheria mũno na thakame ya Jesu Kristo, na ngĩregana na mĩtino yothe ya barabara, na ngĩra caitani ũrĩa ũbangĩte gũtirĩ ũndũ ũgũkinyanĩra, tondũ Ngai nĩ arakuonia harĩa mbere harĩ ũgwati. Na hau nĩho hakinyaga ũkorio, ũmũthĩ aya ndũkuonetie ũndũ ũcio ũgĩgũkora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroreka twage gũkinya ũru-inĩ. Ndagĩka-inĩ o ĩyo hakĩhĩtũka rori yarĩ na container nene mũno, na yarĩ na ndereba ũtarĩ na wĩcirio. Ahĩtũka ngĩcaĩra rori ĩyo, ngĩhoera mũno andũ arĩa othe marĩ barabara ĩyo. Thutha wa ndagĩka 10 ngĩkũra, ndakorire container nĩ ĩgũire bara na yaharagania ngari bara, no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe watihĩtio. Yathire kũgũa handũ andũ mapakĩte magũre marigũ. Bwana asifiwe sana. Ihoya nĩ rĩrĩkaga maũndũ. Ngĩra Ngai, kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ mũhithe ũndũ-inĩ ũyũ ũhithĩtwo nĩ ndaimono, gũtirĩ ũndũ ũkũhinga. Nginya na ndereba wa rori, nginya gũtirĩ mũndũ watihĩtio. Na ndũkanone Accident njũru ĩra involve ngari ta 9 kana 7 10, na gũtirĩ mũndũ watihio. Atĩ andũ acio othe mekũrũgamĩte hau nĩ megũikarĩte kũraihu na ngari ciao. Nginya ona mwanake ũmwe agĩtheka akĩũria, ĩ rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ? Ithuĩ andũ arĩa angĩ matikoragwo nĩ ngari thĩinĩ wa ngari na ithuĩ twakorwo nja. Ũrenda kũnjĩra handũ haha harĩ ũtheri, handũ haha hatirĩ Ngai? Ũgathikĩrĩria ũkaigua ũcio araraha Ngai, ũcio araraha Ngai, we ũgethiĩra. Andũ ũtinda ũkĩmera nĩ nguonetio, matingĩnyita. Megũgwĩta mũnene wa iroto. Bwana asifiwe sana. Na wĩkĩrwo social media-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ũkaigua ũkamenya nĩ magoca Ngai, nĩ manenehia Ngai. Ĩĩ ĩĩ nĩ makweli. Atĩ gwathiĩ atĩa? Tondũ niĩ nyuma thutha wa rori ĩno. Gwathiĩ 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 na ndĩrĩ mũndũ yahutia, ndĩrĩ mũndũ yehia, yakuĩte mbembe. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania, mbembe ciao itiĩirwo, na nĩwamenya ũrĩa andũ marĩ aici, ngari cionete mĩtino nginya cia mĩgate, mĩgate ĩrĩagwo kũrĩaga, ĩrĩagwo kũrĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai arotũra akũgitĩrĩte. Na Ngai ũngĩona kũrĩ ũru wĩ mbere, honokia. Na ũhonokie mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Ũngĩona kũrĩ ũru wĩ mbere, honokeria atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ matitigithĩirie gũgũtungata. Andũ aya matiagaga woro-inĩ ĩno makiuga amen, makiuga haleluya. Andũ aya matiagaga maruta-inĩ ma wĩra ũyũ waku. Ũguo kũngĩkorwo kwĩ ũru ũkũharĩrĩirio, nĩ twaũthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Kũngĩkorwo kũrĩ mbara ĩkũharĩrĩirio ithenya-inĩ rĩakwa, Ngai nĩ thengio nĩ kũmĩthatĩria, nĩ thengio nĩ kũmĩnjehereria. Kũngĩkorwo kũrĩ gĩkuũ gĩkwathĩrĩirio kũrĩ niĩ, Ngai nĩ thengio nĩ gũkĩnjehereria. Kũngĩkorwo kũrĩ ũru ũgũthatĩrĩirio, ũkwathĩrĩirio kũrĩ we, nĩ twaũthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkorwo kũrĩ mbara ĩkwerekagĩra na kũrĩ we, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie aroreka mũthenya ũyũ wa ũru, ndagĩka-inĩ ĩno ya mĩtino, Ngai akorwo atũhithĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aguũragia na nĩ aragia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ ningĩ ndigana kwĩrirĩria atĩ mũthenya wa kĩeha ũhĩke gũkinya, o mũthenya wa kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno. We nĩ ũĩ ũhoro ũcio, tondũ mohoro marĩa ndaririe na kanua gakwa nĩ marũngarĩte wega makĩiguo nĩwe. Tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũru. Ngai ona tiga kũreka tũmake nĩ maũndũ marĩa tũrona, no we nĩwe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũru. Tiga kũndua nda Mwathani, tiga kũreka ngue ngoro. Ndũkarore wathe wakwa, ndũkarore wonja wakwa, ndũkarore waganu na mehia makwa. No menya ndũire ndĩrĩ o mũkwarĩrĩria, ndũire ndĩrĩ o mũkũrũĩrĩri, ndũire njarĩtie ũhoro wa ũthamaki waku. Ngai ũronjiguĩrĩra tha, na Ngai ũroiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, ũroiguĩrĩra andũ aya tha. Mũthenya ũyũ wa ũru ũngĩgakorwo wĩhĩkĩte ũmakinyĩrĩre, atĩ mũthenya ũrĩa ũgũkĩa ũguo wĩkore ndũrĩ ng'ombe, ndũrĩ mbũri, ndũrĩ mũgũnda, ndũrĩ nyũmba, Ngai arokũhitha. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩ gĩkwarĩrĩrie, tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ gĩgũkũhitha, nĩ gĩkũgiria ũkue, nĩ gĩkũgiria ũhobanĩrio nĩ maũndũ kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tondũ hau ũrũngiĩ nĩ hatheru. Handũ hatheru harĩa ũrũngiĩ nĩ kĩgongona-inĩ, na nĩho Ngai aheagĩra andũ ũhoro. Musa erirwo hau ũrũngiĩ nĩ hatheru, ruta iratũ Musa. Ngai akĩmũhera ũhoro hau. Nawe haha ũrĩ nĩ harĩa ũrũngiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩho hegũkwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Atĩ tiga gũtuĩka wa kũndua nda, amu we nowe mũrahĩro wakwa wa hĩndĩ ya ũru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Arĩa mateng'eranagia na niĩ Mwathani maroconorithio, no niĩ tiga kũnjonorithia. Tiga kũnjonorithia nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ ndũgamaga nakĩo. Ũguo nĩguo ũbatiĩ kũgĩa na mũrũgamo mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai ndũkareke njonoke, ona mũthenya wa ũmũthĩ ndũkareke njonoke. Nĩ tondũ wa taitũ ĩno ya rĩtwa bishop, nĩ tondũ wa taitũ ĩyo yaku pastor, reverend, Ngai ndũkae gũtũconorithia, ndũkae kũnjonorithia Mwathani. Onawe Ngai ndegũgũconorithia. Nĩ tondũ wa taitũ ĩyo wĩtagwo mũhonoki, atĩ ũrĩa nĩ mũhonoki. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakae gũgũconorithia. Arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Niĩ tiga kũnjonorithia. Ngai ndũkanjonorithie. Wĩra-inĩ o wothe bangĩte kũruta waku, Ngai ndũkanjonorithie. Ũtungata wothe thondekete nĩ ngũtungata, Ngai ndũkanjonorithie ũtungata-inĩ ũyũ. Ndũkareke njonoke nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Andũ aya no manjonore, ona no mage kũnyitĩrĩra wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ingĩciria, no we Ngai ndũkanjonore. No njonorwo nĩ kĩrĩndĩ, no we ndũkae kũnjonora. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũnjonorithia. Ningĩ marogegeara, no rĩrĩ niĩ tiga kũreka ngegeare. Marokorererwo nĩ mũthenya wa ũũru, na ũmanine na inina na inene rĩa kũmang'aria maita merĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mekwĩrira na macokerere Ngai, Ngai aromeheria ũũru-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa manyariraga maroconorithio, no rĩrĩ niĩ tiga kũnjonorithia. Tiga kũnjonorithia kũrĩ ciana ciakwa cia kĩroho. Tiga kũnjonorithia kũrĩ andũ arĩa nyamũrĩte na ngaitĩrĩria maguta. Tiga kũnjonorithia kũrĩ andũ arĩa hoire makahonoka. Na ndũkanjonorithie kũrĩ andũ arĩa ndutĩire magongona maritũ mũno. Ndũkae kũnjonorithia kũrĩ o. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai witũ arokũrũĩrĩra. Ngai witũ arokũririkana na njĩra ya magegania. Ũhotani wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩaku, ũgĩe igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa mananjikarĩrĩra thĩ Mwathani, ona arĩa manorota wĩra waku, ndũkae kũnjonorithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Onawe ihoya rĩaku no ta rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tiga gũconorithia wĩra wa Ngai tondũ ndegũgũconorithia. Tiga gũconorithia wĩra wa Ngai tondũ ndegũgũconorithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ira nĩndĩrathekire mũno nĩ mũtumia ũmwe ndĩrahũrĩire thimũ. Nĩ ndĩramũhũrĩire. Ndĩramũria mwarĩ wa Ithe witũ ũtũraga kũ? Aranjĩra niĩ ndĩrĩ o kuo na ndĩrĩ o na thayũ wa Mwathani. Ĩĩ, to ndiĩrĩgĩte gũkuona, ndiĩrĩgĩte gũkuona woro-inĩ, ndiĩrĩgĩte gũkuona kanitha, tondũ akĩrĩ o gũkũ. Ndiũĩ nĩkĩ gwathire, kakũhana atĩa? Ĩhĩ, niĩ ndirĩ na ũru bishop. No nĩ ndarĩirio ũru mũno nĩ pastor ũmwe waku. Hĩ, mũtũrĩku mũno. Hĩ, ĩ, na twahĩtanĩirie gĩcunjĩ gĩa 10. Amwĩrĩte nengagĩra ĩ, to niĩ ndĩrerera ĩ, bishop rĩ ena indo nyingĩ. Ũcio nĩguo, ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa ĩ haha thimũ-inĩ. No reke ngĩkwĩre, kuma ndehũkana na kĩgongona tondũ nĩndamũthikĩrĩirie na ngĩona no mũndũ wa Ngai. Maũndũ marĩa njemanĩtie namo ndirĩ ndona. Ndĩramaka. Ngarigwo Ngai ĩkakũhana atĩa. No rĩu macio timo maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo. Menya Ndũgatigithĩrie kuga Jesu nĩ mwathani. Menya ndũgatigithĩrie kuga Jesu nĩ Ngai. Menya ndũkae kũheneka. Ngai witũ ndanyũrũragio. Rũgama wega ta mũndũ wa Ngai, na ũrũgame wega ta njamba ya ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Tũrakĩgĩa kĩrĩko mũthenya wa ũmũthĩ. Aranjĩra wũi nĩ ũkũnjohora ndama ndingĩkuoha na ndikuohete. Ndirĩ rũrĩmĩ rwa kũruma, rũrĩmĩ rwakwa nĩ rwa kũrathima. Ti niĩ wa mbere. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndikũgwa na gĩtĩ nĩ tondũ wa ciana ciakwa. Nĩ ndarega gĩkuũ kĩa Eli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe ndwĩthira tondũ nĩ wetaũkwo na nĩ wemenya. Andũ nĩ maikaragĩra itĩ cia Mũrungu. Ũguo noguo na itĩ cia mabishopu na mareverend nĩ ciikaragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩtuĩra mũndũ. No kĩrĩa kĩrĩciarwo rĩngĩ mũndũ nĩ aremagwo nĩ gũkĩongithia. Na thĩna ũcio ũrĩũka moko-inĩ maitũ twĩna reverend na tũgakĩhoya Ngai mũno. No kaiguĩrĩra mũndũ tha tondũ mũndũ ahĩngĩcagwo nĩ kaũndũ kanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku mwathani. Twehitha guoko-inĩ gwaku Jesu mwene ũhoti. Mũthenya ũngĩ kĩa wa ũru, ndũkareke ũru ũcio tũkinyĩrĩre. Kũrĩa guothe maũndũ marĩa mothe tũbangĩte gwĩka na wĩra ũrĩa tũbangĩte kũruta, ndũkae gũtũconorithia tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai, we ũtũũraga muoyo, ndagũthaitha ũndirikane na ũthambie there. Ũndigithũkanie na mehia na mawaganu makwa nĩgetha ngona Ngai. Ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani na makũhonoka. Ngai wakwa mwathani wakwa, andĩka marĩtwa ma andũ aya ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, aya metĩkĩra gũtua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Onawe wĩ harĩa ũrĩ ndagwĩtĩria security, ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega wa Ngai, na ndagũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa umũrũrũkĩte ũgũteng'eretie, ndũkuonekana, ũrotũra ũhithĩtwo nĩ Ngai, ndĩrotũra hithĩtwo nĩ Ngai, ndĩrotũra ndirikanĩtwo nĩ Ngai, ũrotũra ũririkanĩtwo nĩ Ngai. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Tũririkane nĩ tũrĩ na mahoya mweri 2 mweri wa 9 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na nĩ ngwĩra timu yakwa ĩheane direction wega na ĩheane pin wega nĩgetha andũ matikae kũra, tondũ rĩu thimũ ici no ciakĩhũthirie maũndũ. Oho na nĩ ngũtangatha rĩngĩ na rĩngĩ maita mangĩ matatũ nĩmo ndigĩtie. Tũrĩ ona project ya Kawangware na andũ matirĩ mara respond, nĩ andũ anini mũno, no hatikĩagĩte andũ erĩ kana atatũ. Ũguo kanitha wa Ngai wĩho ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha wa Kawangware. Ngai amũririkane na amwĩke wega. Ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai ĩkaguo. Tũrorete kũhinga chapter ĩno, no menye ndũkae kũhingĩrĩrio nĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari, agĩtũruta na agĩtũthomithia o kiugo kĩa mwathani kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ. Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atuĩka mũtũteithia na atũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na atũtigithũkania na mĩtino yothe, atũtigithũkania na ũru wothe. Hwaĩ-inĩ nĩ tũgũka kũmwĩra wĩ Ngai kuma thaa 2 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Kwambĩrĩria nĩ niĩ hingũre na no niĩ ndĩrĩcokia mĩrango. Noguo nĩguo nderirwo nĩ Reverend Lecho, mũthuri nĩwe tigaga nĩ acokia, oigaga ndĩroĩ kuga ithĩgĩ, oigaga ithĩgĩ, nĩwe tigagĩra nĩ acokia ithĩgĩ. Ngagĩtiga ndagĩcokia ithĩgĩ na ndakĩrĩeheria rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na mũtũrĩre Ngai, na mũtigatigithĩrie kuga Jesu nĩ Mwathani. Mũthenya ũgĩũka gũkĩa wa ũru, Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arokũhitha, Ngai arondũĩrĩra, Ngai arohitha, na Ngai arũĩrĩre wĩra ũyũ wake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Ndoiga nĩwoyanaga ũguo nĩguo tariĩ mũhuri wa rũkũngũ kahumba na riri wakorire ruo-inĩ Ngai ndondigire ngĩnjoya na igũrũ Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama ndaikĩtio nyuguto nĩanjirĩrio ũru magĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi itanabacana ũkĩndirĩrĩra kana haragana wananjoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Wakorire hema-inĩ cia kĩnyarirĩko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoya ũkĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra mũtirima wa ma wananjoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Rĩmwe nĩũragia nĩkĩ wanyendeire ndarora gĩthomo niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ guoya nĩwoyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wananjoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wananjoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.